Waki wa nyumba cia raithi ni undu ukoretwo urongoreirio muno ni thirikari, kuria nyumba ici ikoretwo ihetwo muhari wa mbere, indi muhinga munene hari waki wa nyumba ici ukoretwo ri wagi wa migunda ya thogora wa thi iria Akenya mangigura niguo make cikaro ciao. Undu niguo cungiriria Akenya ingi kumatha nja ingi cia kuigira na cikaro kuhitukira njira ya kuigurira nyumba iria ciakitwo ni makambuni na iria ciakitwo hamwe kwa muhiano ngoroba-ini cia hamwe. Tafarira ta ino iri mwena wa Muthiga kaunti-ini ya Kiambu ni rirakwo ni kambuni ya waki wa manyumba ya Mizia ni mwe tafarira iria thi na mbere gukinyanirio undu ugitikirika kumana na ikinya ria thirikari ria gwitikiria uheani wa title hari nyumba iria ciakitwo mugunda-ini umwe iria CIUIKAINE ta sectional titles. Mother title ya mugunda uyu tondu ni imwe na haha ni twakite block cia apartments. Mother title ino nio ikaruta sectional title o mundu sectional title yake, o mundu sectional title yake. Riria ukugura project kana wagura nyumba, sectional title ni document kana niyo title ya kuonania nyumba we niwe mundu harari urao ni nyumba ino. Kuringana na Helen Wangui kuma kambuni ino, title deeds ciria iraheanirwo hario nyumba iria mundu agura, no title ta iria ingi kuna mwene cio no aciuhuthere na njira o yothe angienda nginyagia kuoya ngombo bengi-ini. Uria uthiaga ugatwara title yaku, tuge urenda kugura kanyamu handu na nio na bengi-ini marenda security ya gucharge, no ugutwarira bengi yaku makorwo magika kindu gigwitwo valuation na macoke matwike gucharge title iyo nigetha wamukire ngombo kuma kwi financial waku. Njira ino ikagathiririo ta njira ria huthu muno ya Kenya kwigwatira cikaro kuna thogora wa migunda niguo koretwo rikimithia kinene kia Kenya kwigira na cikaro ciao. Ithwe tuga ino ni more of an investment. He mundu utarenda guthie agure mugunda uria utari muoneki kana aona mugunda wina goro, then acoke oe cost ya gwaka, cost irio iguru ni ringi ni mbeca atangihota kuona kwa ihinda riri. Riu tukakimwira ati ino ni option ingi. Ningi mwakire ukahorirwo ndefe kumana na uhuthu waguo kuona mwene nyumba ici ndaratangi kana miakire yayo. Handu-ini ya KAMME TV retoreko ni Bataro wa Mwangi.